Rĩrĩ bũrũri ũreterera njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, marũrũ maguo matitigĩte kwĩhĩrĩria thutha wa andũ angĩ 221 gũturanĩrwo ithabu-inĩ rĩa arwaru a COVID-19 na makambatĩria mũigana nginyagia 97,958 makĩongerera kuma ithimi 6,190 iria itabanĩtio mathaa-inĩ 24 mahĩtũku. Gatagatĩ ka arwaru arĩa mararigitagĩrwo mũciĩ 358 nĩ marĩkĩtie gũtoria mũrimũ ũyũ, nao 11 makarekererio kuma thibitarĩ-inĩ ngũrani kũrĩa maramũkagĩra ũrigiti. Mũigana wa arĩa mahonete mathaa-inĩ 24 ũgĩkinya andũ 365. Ithabu rĩa andũ arĩa othe mahonete gũkũ bũrũri-inĩ arĩ 80,671. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũrwaru ũmwe nĩ atoretio nĩ COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 na gũturanĩrwo ithabu-inĩ rĩa arwaru 1,703 arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ, arwaru 627 nĩo marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti marĩ rungu rwa maitho ma arigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ ngũrani, nao 1,191 maramũkĩra ũrigiti marĩ mũciĩ. Wa bata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrathingata nĩ mũingĩ ũrũmĩrĩre mawatho ma kwĩgita ona njanjo ĩgĩetagĩrĩrwo nĩguo kũnyihia ũgwati wa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, na makĩria rĩrĩa arutwo othe macokereirie mathomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Angĩ wa Nyamũ.